wa miradi ĩno tũhetwo mĩingĩ nĩ tũteithĩtie na kũiga maĩ thĩinĩ wa dams, thĩinĩ wa tũtemu tũnini, damu citũ nene iria iradicitwo thĩinĩ wa matangi, na kuma area ici ciothe nĩ kũheanĩtwo mĩberethi ya kũruta maĩ na gũtwara kwĩ members. Koguo tũkoretwo tũkĩhe members about 60% ya members nĩo makoretwo makĩnyua maĩ tap water, na right now na miradi ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kuma 85 to 90% kũrĩ members aitũ magĩtahĩra maĩ kwao mĩciĩ. Taũni ta engineer ĩrĩa ĩheagwo maĩ nĩ engineer town water project yongereirwo ĩna mũradi wa more than makĩria ma ciringi mirioni 10. Mũradi ũcio wĩna itangi reservoir tanks ya 225 cubic meters na supply line ciacio ika-adapt to mirioni 10. Ũũ nĩ kuonania atĩ harĩ ũkũrũ ũrĩa ũrakũrwo nĩ engineer taũni, maĩ macio nĩ marĩhotaga kũ-reserve maĩ macio, na itangi tarĩu rĩgateithĩrĩria kũhe maĩ thikũ ĩmwe kana igĩrĩ maitĩrĩrwo hau mũthenya ũmwe. Ithuĩ twĩciragio tondũ tũikaraga hakuhĩ na irĩma, maĩ nĩ tũnyuaga maingĩ, no maĩ mathereraga mothe marorete Naivasha, na hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ Naivasha andũ arĩa nĩo mateithĩkaga mũno, ithuĩ gũkũ tũgakorwo na thĩna mũingĩ mũno. No rĩu nĩ tũrakena tondũ at least twĩna mwĩhoko na hope, na kwanja project ta ya engineer water project ũguo bandĩtwo nĩ kuga atĩ harĩ na kĩũndũ kĩega, na engineer shortage ya maĩ no ĩgũthiĩ nyihĩte nginya tuone nĩ twagĩa na sufficient clean water. Tondũ niĩ nĩ ngũririkana atĩ ithuĩ nĩ twaumũrũrũkĩte tondũ maĩ meragwo nĩ ũtũro, twĩrĩtwo atĩ o kilomita 2 nĩ harĩa njagwo borehole, na andũ makĩona bũrũri mwega wa Nyandarua, ciĩranĩro iria itarĩ ciakinyanĩra nginya ũmũthĩ. No tũgacokeria national government under president witũ Uhuru wa Kenyatta through Cecily Kariuki atĩ rĩu nĩ tũrejivunia nĩ tondũ he makinya tũkinyĩte. Project ya engineer titoforirie twĩ nacio nĩ project nene gũkinyia maĩ nginya ndũnyũ njerũ, ithe tigega hau harĩa Njabi-inĩ taũni ĩyo nayo nĩ ĩkũrĩte na ihenya, bilioni 1.2 project nene nĩguo tũtige kũnegenaga atĩ maĩ maitũ nĩ marathiĩ Nairobi na gũtirĩ mũndũ ũreciria kuma 1970 nĩguo maĩ mambĩrĩirie kũhũthĩrwo Nairobi, na matũra marĩa marigicĩirie Njabi-inĩ tũtirĩ maĩ matheru ma kũnyua. Nĩ hutĩtio handũ hanene mũno nĩ thĩna ũrĩa amaitũ makoretwo menaguo ũhoro ũkoniĩ maĩ, na ndĩhonie tondũ ndĩ harĩa tumainio nani maĩ ma mũberethi ndĩramonire ndatuĩka waziri wa maĩ.